guku Itũra-inĩ rĩa Njege, Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũgũnda-inĩ kwa Judy Kamau, kũrĩa tũramũkora agĩthondeka nyeni ciake. Thengi wa kĩo na kwĩrutanĩria gwake, o kĩmera akoretwo agĩtara hathara, kuona arĩkia kũrĩma na kũrĩmĩra kũrĩ arĩa mokaga kũgetha. Rũru rwa therũ rũrĩa rũtuĩte mũgũnda ũyũ itumĩro na rwarutia mbembe, nyanya na nginyagia kahũa, gũtirĩ kĩndũ itigagia. Mimi ni mkulima wa mahindi, ndizi, lakini nyani huwa inatusumbua. Na thĩna ũyũ to itũra rĩrĩ rĩa Njege ũgũmĩire, ĩndĩ makaya o ta maya nĩmo marĩ na arĩmi a matũra ma Kĩhũtĩ na Mĩhũtĩ. Atĩ ona kĩrĩa twarĩma mbembe kana kahũa, ona kana marigũ irakinya gũtũrĩra, tukaga nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. So nĩ therũ kwa ihinda iraihu, na njuge therũ ti kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩhũthũ tondũ nĩ kĩndũ gĩgũkorwo nĩ gĩathiĩ mũtĩ igũrũ kana gĩakũona gĩkora. Ikinyĩte ona wacikora kĩanda itingĩkũrĩra harĩa irĩ, itirakũrĩra iragũkorwo hau no ikũrũka na ngui irathakia ngui ikambata mĩtĩ-inĩ ikanjia o kũrũgarũgĩra kuo. Aikari aya maugĩte rĩu marĩ na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, makaya mao marega gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka. Na nginya marigũ ona macio ciraka kũgĩra nginya nja o mũciĩ, marĩa marĩ gũkũ mũciĩ mũigĩte haha nja no ũrakorwo nacio no ciroka cikarĩa. Mbembe ta icio ciakĩrĩa rĩ, ũkaga nginya kĩndũ ũngĩthĩithia kamutu, tũgatuĩka andũ a kũhũta. Koguo mabebe tũratuĩka a gũtũmĩra ng'ombe, na nĩ wendi witũ nĩ tũrĩe mbembe na ibebe rĩu tũhe ng'ombe, koguo tũtirateithĩka, twĩna thĩna mũno gũkũ. Rĩu tũgakinya kũria ona no twende ũteithio wa thirikari yũke nĩgetha magerie kũrũa na therũ icio kana macinyite macitware kũrĩa ciagĩrĩire. Maugĩte matirahũmũka nĩ gũikara makĩgeragia kũrira therũ ici, na kũngĩ makĩgeria kũhũthĩra njĩra ingĩ cia kũrigĩrĩria magetha mao gũthũkangio nĩ therũ ici, njĩra iria itakoretwo na umithio mũnene. Njaragia kũndũ gũkuĩtwo kana kũndũ kwĩna igongona rĩngĩ ũthoni, ngoya tũcuba tũu ngakua nĩgetha ngoka ngatũtinania ngekĩra mbembe-inĩ ici. Rĩu ona rĩngĩ ona mũndũ no one mũtumia ũrĩa tatarĩ biũ nĩ kuoya tũcuba tũu, no nĩ mbindagwo rĩu njoe nĩgetha njoke ngirĩrĩrie therũ kũndĩra mbembe ici. Kwa ihinda iraihu nyamũ icio nĩ iciaranĩte mũno. Ta mĩaka 10 mĩthiru nĩ kũrĩ hĩndĩ gwokĩte andũ a KWS na nyamũ icio ikĩhĩtwo, no thutha ũcio tũtiũĩ nĩ atĩa gũkoretwo kũhana, tondũ tũtirĩ makinya ona marĩkũ tũkoretwo tũkĩona magĩkĩka. Maraikia makaya mao kũrĩ maabitha a ũramati wa nyamũ moke mamateithũre therũ ici itanainĩkĩrĩria kĩrĩa gĩothe marĩmĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.